Gicunjĩ kĩigana rĩa 43 gĩa katiba gĩkoragwo kĩgitĩrĩte president ũndũ atangĩtwarwo igoti-inĩ rĩrĩa arĩ wathani-inĩ nĩ ũndũ wa mahĩtia matiganĩte. No itua rĩa acirithania atano a igoti inene nĩ rĩrutĩte mũrũgamo ũngĩ ũrĩa ũretĩkĩria president gũthitangwo arĩ ta mũndũ kĩũmbe ona arĩ wabici. Atĩ kũngĩũka kana angima thĩinĩ wa gĩtĩ no gũke kwĩrwo atĩ nĩwekire kana nĩwoire makinya marĩa matagĩrĩire na indo cia mũingĩ kĩhũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire na koguo rĩu nĩũkuoerwo ikinya. Kũringana na ũmwe wa arĩa marĩ kamĩtĩ-inĩ ya BBI wakiri Paul Mwangi, gaka no kamweke rũhonge rwa igoti rũronire ga kũhana tarĩ kwĩrĩhĩria marerĩhĩria mbara iria makoretwo nacio na rũhonge rwa wathani na itua rĩu rĩahota kũhũthĩrwo ũru. Kuo nĩ kuga rĩu kuma rĩu kĩrĩa harĩa tũrĩ rĩu kuma rĩu mũndũ kwenda kũnina mũnene wa bũrũri ambĩrĩrie macira. Ũndũ wa mũthitanga no mũhaka rĩu ambĩrĩrie gũthiĩ gwetha mbeca nĩgetha arĩhe mawakiri wa gũtũra igoti. Gũtirĩ kanyamũ kangĩ akahota gwĩka agũtũra igoti nginya rĩrĩa akauma. Maũndũ mau maraugire kwa ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na thĩinĩ wa mabũrũri maingĩ ma thĩ nĩ maũndũ maritũ mũno gwĩka atĩ gũtwara bũrũri kana president ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kũmũtwara thĩinĩ wa igoti. Itua rĩrĩ ona kũrĩ ũguo rĩamũkĩrĩte ũtaũri ngũrani kuma kũrĩ mawakiri, amwe marauga president no athitangirwo wona arĩkia itĩna rĩake na angĩ makona ta president agĩrĩirwo gũthitangwo angĩkorwo ihĩtia rĩrĩa ekĩte nĩ rĩa kũgarara katiba tu. Ũngĩthikĩrĩria statement iria maraheanaga marageragia kuonania atĩ thĩinĩ wa bũrũri gũtirĩ mũndũ ũrĩ igũrũ wa katiba kana gũtirĩ mũndũ ũrĩ igũrũ wa watho. Marageragia kuonania atĩ andũ othe kuma o mũnene wa bũrũri nginya atongoria othe marĩ rungu rwa watho. Na kuona igoti rĩraugire president Uhuru Kenyatta nĩ anyitĩkanĩte na mahĩtia ma kwagarara gĩcunjĩ gĩa 6 gĩa katiba kĩa mĩhĩtwa ĩrĩa oire akĩingĩra wabici ya gũkorwo na mĩtugo mĩrũngĩrĩru na kũgitĩra watho, kũrĩ na arĩa metĩkĩtie gĩkĩ no kĩhũthĩrwo kwambĩrĩria mũtaratara wa kũmũhagũra. Hihi ũndũ ũrĩa marageragia pia kuga nĩ atĩ gũtiagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo impunity, atĩ kwerwo bũrũri werwo nĩ watho na inyuĩ mũkauga mũtikũrũmĩrĩra watho mũkũrũmĩrĩra njĩra ĩno. Na kana ũyũ nĩ mũthingi wa gũkahũthĩka matukũ megũka kana nĩ watho kwambĩrĩria kũrutithio wĩra rĩu nĩ ũndũ wa gweterera na kuona. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.